Kĩguũkĩa ũmũthĩ ũkĩreherwo nĩ Harvest Investment Company Limited. Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũra rĩa Riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate, ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni share 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Urehe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urehe kwa ihinda rĩa mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Farodhi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Mwathani agocwo nĩ njũĩ mwega na ndĩ mwega. Mwathani nĩ atuhe kanya kange gaguka ha Farodhi wa TV na nĩgetha tũigue wendi wake na tũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ atĩ ndũgũconoririo rĩngĩ. Ndĩraria na andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao matũrĩte maconokete na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩenda gĩconoko harĩ andũ arĩa matũraga muoyo. Ũkoraga nĩ tũbwetagwo nĩ maroho maya ma gũconoka. No kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndoka kuuga atĩ na kiugo kĩa Ngai atĩ ndũgũconoka rĩngĩ. Na wetĩkia ũguo rĩ ũguo nĩguo gũkũhana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. He mũndũ tũĩ watũrĩte aconokete, mũndũ wetagwo Jerusalem. Na Jerusalem rĩ aumĩte kũrĩ family-inĩ ya mũndũ wetagwo Nuhu. Na hĩndĩ ciothe rĩ atũrĩte thĩ na atũrĩte na gĩconoko. Na ũmũthĩ ngwenda tũthũthĩrĩrie maũndũ marĩa Ngai aramwĩra, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 36 kwambĩrĩria hau 13 ĩraiga atĩrĩrĩ, niĩ Mwathani mwene hinya wothe rĩ nguga atĩrĩrĩ, andũ marĩ mwĩraga atĩ bũrũri nĩ ũrĩaga andũ na ũgatunya andũ na ũgatunya rũrĩrĩ ciana. Kuma rĩu ndũgũcoka kũrĩa andũ kana gũtunya rũrĩrĩ rwanyu ciana. Nĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndaiga ũguo. Ũyũ nĩ Ngai ũraria na Jerusalem akamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri ũrĩa tũrĩte rĩ ũtũraga ũrĩaga ciana cianyu na ũgatunya andũ anyu ciana. Na Ngai iga atĩrĩrĩ, na kuma ũmũthĩ rĩ bũrũri ũyũ rĩ ndũgũcoka kũrĩ andũ anyu na ndũgũcoka gũtunya andũ anyu ciana. Na ũguo nĩguo ndĩrenda gũtangatha andũ makoretwo na moritũ, andũ makoretwo na mathĩna, nĩma nĩ tũthũkũmaga no ũgakora atĩrĩrĩ mbeca citũ rĩ shaitani rĩ acionagĩrĩria mĩrimũ-inĩ. Ũgakora hĩndĩ ciothe rĩ ona nĩ gũconoka tũraconoka. Ndĩragia na andũ matũrĩte wĩra no mũndũ ndangĩkuonia kĩrĩa ekaga na wĩra ũcio, tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake rĩ atũrĩte na roho ũyũ wa kũmũconorithia. No kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, kuma rĩu rĩ wetĩkia kiugo gĩkĩ rĩ bũrũri ũyũ rĩ ndũgũcoka gũtunya ciana cianyu ciana. No ũguo nĩguo ndatangatha atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ ndũgũtunywo irathimo icio. Kĩrĩa gĩothe ũrĩthũkũmaga rĩ na moko maku rĩ nĩ ũrĩgĩkenagĩrĩra, nĩ ũrĩtũraga ũgĩgũteithagia. Ndatangatha mbeca itikwanangwo nĩ mĩrimũ. Ndatangatha mbeca ciaku rĩ ti cia kũrĩo nĩ macira, nĩ tondũ Ngai aiga atĩrĩrĩ, kuma rĩu rĩ bũrũri waku rĩ ndũgũcoka gũtunya andũ aku ciana. Na ũguo nĩguo ndatangatha kiugo kĩa rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩ ũtunyĩtwo ciana mũno, nĩ ũconorithĩtio mũno, ona nĩ irathimo ciaku rĩ gũtirĩ gĩgũteithagia, tondũ ũrakora rĩ umagwo thutha nĩ roho wa gĩconoko. No Ngai aiga atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ rĩ bũrũri waku rĩ ndũgũcoka gũtunya andũ aku ciana. Na ũguo nĩguo ndatangatha irathimo ciaku itikũiywo rĩngĩ, irathimo ciaku rĩ itikũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, irathimo ciaku rĩ itikũrĩo nĩ mĩrimũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 65 rĩ kwambĩrĩria 18 rĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, ĩraiga no rĩrĩ canjamũkai na mũkenerere indo iria ngũmba tene na tene, nĩ gũkorwo nĩ ngũmba itũra
ria Jerusalem negomba itora ria Jerusalem rituike ria gukenerwo ni andu aria matuike pore no riri canjamukai na mukenere indo iria ngomba tene ona tene nigukorwo ni ngomba itura ria Jerusalem rituike ria gukenerwo ni andu rio matuike agukenania na akohe kindu Ngai atwireire ri Ngai ndendaga tuconoke Ngai ndendaga andu ake mature maconokete Ngai ndendaga andu ake mature na mathire Ngai endaga andu ake ri mature makenete na kiroko kia muthenya wa muthi hoini wa muthenya wa muthi ndatangatha Ngai ucio ri akuhe gikeno thiini wa muturire waku ndatangatha Ngai ri akugitire na akuhe gikeno we nduguconoka ringi tondu hindi iria ciothe twaconoka ri kiria twagaga thiini witu ri ni gikeno hindi iria wothe twakona giconoko ri kiria kiagaga thiini witu ri ona ni kuremwo ni gukenerera miturire itu wake 19 igatire nie ndirikagirira Jerusalem ona ngenagire andu akwa aitura ria Jerusalem gutigacoka kuiguo mugambo wa kiriro ona wa macakaya one Ngai uigua uguo nie ndikenagira Jerusalem na thiini wa andu akwa ri gutigacoka kuiguo mugambo wa kiriro ona wa macakaya na riria yothe Satan enda gutuconorithia ri arehaga kiriro ugakura thiini wa muture waku ri dada burugu oturaga na kiriro no kioko kia muthenya wa muthi ri Ngai aiga ni akenagira miturire itu na ndendaga tuconoke na ni eherie kiriro kiu oturaga wina kio etekire kiriro kiu oturite uririte gia kihiko giaku muthenya wa muthi ri Ngai ni agikinyia muico ndirarie na andu maturite maconokete nginya hiko-ini ciao na kioko kia muthenya wa muthi ri tetikanirie uguo ati Ngai ni eherie kiriro kiu kiratumaga andu ona thoi gukenerere ati hindi ciothe weri uturaga uriraga ni undu wa kihiko uturaga uriraga ni undu wa ciana ciaku kioko kia muthenya wa muthi Ngai aiga ati ni eheria kiriro kiu na mugambo ucio wa gucakaya ekaiga atiri toritu matiriakaga nyumba igaturwo ni andu angi matirihandaga mithabibu ikagethwo ni andu aria angi na kioko kia muthenya wa muthi giki nikio kiugo kia Ngai ige tutiriakaga nyumba igaturwo ni andu angi na kaiga atiriri tutirihandaga migunda ya mithabibu ikagethwo ni andu angi na ndirarie kioko kia muthenya wa muthi ni tondu wa Satan kwenda gutuconorithia ri ukoraga twaka nyumba ugakora andu angi ri nio maracikara no kioko kia muthenya wa muthi ri kuhitukira kiugo giki kia Ngai aiga tutiriakaga nyumba igaturwo ni andu angi ona tutirihandaga mithabibu ikareo ni andu angi o muthi ni andu igana mambitie mawira na matira mateithia o muthi ni andu igana atia mambitie mithingi no ugakora mithingi iyo ri ni andu ingi maturaga mithingi-ini iyo ni tondu ni kuri na maroho magutura mamaconorithagia na kioko kia muthenya wa muthi ndoka kuga nduguconoka ringi we nduriakaga nyumba igaturwo ni andu aria angi we ndurirutaga wira ucio kaga guguteithia ugatura uteithagia na andu aria angi na we ni wambiriirie uyu ni roho wa guguconorithia na kioko kia muthenya wa muthi ndoka hata munabii wa Ngai ngwira nduguconoka ringi riga ati ndirika 24 ndiritikaga mahoya mao mbere ya mangaire na mahoya mao ri ndirimaiguaga ona mahoya pole ndiritikaga mahoya mao mbere mangaire na mahoya ni ndiriiguaga mahoya mao na uguo niguo Ngai aiga ati Ngai ri ni ariguaga mahoya maku ona utamuhoete na riria nginya wahoya ri Ngai ni ariguaga mahoya mau na kioko kia muthenya wa muthi tondu ni twahoya Ngai ati atweherie roho wa giconoko nduguconoka ringi ni uconokete kahinda kanene muno ni uconorithetio kahinda kanene muno ona mwaka uyu ri urambirie na giconoko no ndokahana kiugo kia Ngai geithi waikuri ria Isaia 55 ati we nduguconoka ringi maundu macio maturaga maguconorithagia ri ni makinya muthia aria Saitani aconorithagia ciana citu na undu wa njohi ati tutikaumira broti citu ni gutura cionaga tonanagiririo ati mwana uria nyuaga ni wanyithe wa Kamau ndoka gutangatha we nduguconoka ringi ni tondu Ngai ri ni eheria giconoko kiu na ni twamuhoya ati mahoya maitu ati ciana citu ri itikunyua njohi ringi tutiguconorithio ringi ni tondu wa mathire ni andu igana umuthi uyu maturaga maconorithagio ati ona ungiingira kwa mundu ri akoragwo akimenya ati mundu uyu oka kungomba no ndoka na kiugo kia Ngai ni uconokete mwaka mingi
nä å kä ndanakete ciumia nyingä ona nä å conokete thikå nyingä no rä u ndå gå conoka rä ngä thä-inä wa rä twa rä a Jesu we ndå gå conorithio rä ngä nä maå ndå we ndå gå conorithio rä ngä nä iå ndå we ndå gå conorithio rä ngä nä kä hiko aca ndå gå conoka rä ngä ä tä kä ra kiugo kä a Ngai na kiugo kä a Ngai gä kä rä nä gä kå ruta wä ra thä-inä waku ä tä kä ra kå hoya Ngai namo mahoya maku rä Ngai nä ekå maigua rä u thä-inä wa rä twa rä a Jesu ke ngå hoere nä tå gå tä a Ngai nä twakwambararia nä tondå wa maå ndå marä a watwä rä ra Mwathani na nä waiga Ngai tå tirĩakaga nyũmba mũthamaki gatũrwo nĩ andũ angĩ nĩ waiga mũthamaki tũtirĩhandaga mĩthabibũ ĩgatuĩka gĩkeno kũrĩ andũ angĩ ũguo nĩguo mũthamaki watwĩra na kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ Ngai ndĩrahoera mũndũ mũthamaki wĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya barũthi wa Thayũ TV mũndũ tũrĩte na roho wa gĩconoko mũndũ ũrutaga wĩra Ngai na ndonaga umithio wa wĩra ũyũ rĩu mũthamaki nĩ tondũ nĩ watwarĩria ndatangĩra gĩconoko kĩu mũthamaki nĩ gĩakinya mũthia nĩ kũrĩ andũ mũthamaki matũrĩte maconokete nĩ ũndũ wa ihiko ciao ndatangatha kuma ndagĩkĩno Ngai iconoko ici tikuoneka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndamahoera mũthamaki na ndamahoera mawĩra ma moko mao o toguo oiga mũthamaki nĩ tũgaka nyũmba na tũcitũre ũguo nĩguo mũthamaki twatangatha atĩ mũndũ wothe ũkire maũhari-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wĩra ũrĩa wothe ekũruta na moko make mũthamaki nĩ ekũũkenera na to kũũkenera kwa ihinda ekũũkenera ihinda iraya ũguo nĩguo ndatangatha thĩinĩ wake nĩ ndaregana na roho wothe wa gũtura mũconorithagia roho wothe mũthamaki Saitani ona arekagĩria thĩinĩ wa ciana ciake nĩ twawĩingata rĩu na twatangatha ciana ciake Ngai na mũtũrĩre wake ndũgũconoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rathimo shalom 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 njĩtagwo Pastor Samuel Mwaura na hunjagia na kanitha wa CCI nĩguo Christian Church International twĩ haha Kagundo Road ũngĩingĩra njĩra ĩno ya gũthiĩ Dandora rĩ he borithi ĩtagwo kwa Maji Police Post mwena waku wa mũtho rĩ ũngĩingĩra na njĩra ĩyo rĩ nĩ ũgũka thibitarĩ ĩtagwo Mikurinzi Maternity ũgũikũrũka na kajĩra kau ke mwena waku wa left na nĩ ũgũtũkora hau ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ no ũke mahoya na nĩmo mahoya ma deliverance mũthenya wa Thursday kuma kĩroko thaa 4 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na ũngĩenda gũthoma na ithuĩ no ũke harĩa na tũthome hamwe mũthenya wa Jumapili na tũhoe hamwe namba yakwa ya thimũ nĩ 0727397608 namba yakwa ya thimũ nĩ 0727397608 ĩtĩkia atĩ Ngai nĩ eheria gĩconoko kĩu ndũgũconoka rĩngĩ we nĩ ũgwaka nyũmba no mĩtũre nĩ ũkũruta wĩra na ũkenerere maciaro ma wĩra waku barikiwa sana ũngĩkorwo na kĩũria woni ona kana mateta begiĩ barũthi wa Thayũ TV twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394 Dutch 00232 kũrĩa Ruiru. Farothi TV, wega umaga na mũciĩ.